Na njĩra nene gũkũngũĩra thigũkũ yao, endia a mbũri makĩhũrĩra ngita mũhuko nĩ kahũa kao kwĩruha. Kenya yũragwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 800 oro mwaka nĩ ũndũ wa thũgũrĩ itakinyanĩirie ikĩro njohi arĩyo ĩtongoretie thũgũrĩ-inĩ ĩno. Na thirikari gũkĩrĩrwo nĩ kũnyihia mbeca iria iheanaga cia mahũthĩro mathukuru-inĩ, gũkĩrĩkana ciana nyingĩ iria ciumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti nĩ mekũremererwo nĩ mathomo mao. Macio no matemo nĩ tũrakũnengereria riboti icio na njĩra ĩgwete rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Mũcale mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Oro rĩngĩ ngũnyite ũgeni na twambĩrĩrie mũtambũrũko. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa gatagatĩ ga atongoria angĩ nĩ mehotorete gũtigĩrĩra President William Ruto ndanathamara merĩ ta mũtongoria wa bũrũri, makĩanĩrĩra gũka kana gũkarangĩra kura ciao na ngoro ĩmwe ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Maina Kĩhumo. Zikwe azizikwe. Ndaci ya ũteti nĩyo yatinda mwena wa Ikamba-inĩ, mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩrwo makĩni gũtigĩrĩra President William Ruto ndanona ona mareru ma gũkenyitĩrĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Alafu tuko na mheshimiwa marauga kĩmera nĩ kĩa hiti gĩkĩ kĩrĩa gĩtahoyanagwo rigi na megũikara rũmwe matigwĩtana mĩrura ta ũrĩa thirikari ya William Ruto ĩrenda nginya matigĩrĩre ndanona ha kũrĩra, makiuga nĩ mungumania ũrorũra bũrũri na makonia ma mbeca, makĩenda mũingĩ wĩyumĩrie metwo nĩgetha magaĩrwo gĩcunjĩ gĩacio. Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Wakati watoto waliuawa 2023, na kumbukeni tumesaidia ndugu Raila miaka ngapi? 15. Nikauliza Raila, inawezekanaje? Inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu naenda kuungana na wao? Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Kama kuna kiongozi msafi, mcha Mungu, a man of integrity in the Republic of Kenya, anaitwa Stephen Kalonzo. Munaweza kubali mtu ana mikono misafi kama ya Kalonzo ashikane na watu wana mikono ya damu, ashikane na watu wana mikono ya wizi, watu wana mikono ya ufisadi? Hiyo mmekataa na sisi pia tumekataa. Mũingĩ wa Ikamba-inĩ ũkĩũrio wĩyandĩkithie na njĩra nene gwaikia kura na makeyumĩria me ngoro ĩmwe gũkagitĩra kura itikanaiyo, ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Ikamba na Gĩkũyũ ũgĩthiĩ na mbere kũrĩmĩrwo icera-inĩ rĩrĩ. Mchukue IDs, mchukue kura, mjue ya kwamba ninyi ni pati ya jeshi la Kalonzo la huyu Gachagua Wamalwa kufanya Ruto akuwe one. Yule mtoto wako form 4 lazima akitoka hapa atoke na ID. Akitoka na ID achukue kura, kwa sababu tume ya Ruto imewekwa ndani, sio? Hiyo tume ya Ruto tuko na dawa yake. Sasa nimesikia umeamurisha watu NCIC ya kwamba one term ni hate speech. Hebu njaribu, na tutaendelea kusema Kasongo one. We love this country so much. Some of us are ready to die for it. Don't let your country be messed up by Ruto. Gachagua nĩ anyororĩtie tabarĩra cia ũkũria iria iratwarithio na mbere nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki, akiuga ciambĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũkabira, kũmwe Ruto agĩtua amwe ngombo ya irio cia nda, no mĩena ĩngĩ agatwara indo cia bata ta kibikibi. Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mbebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo. Mwena wa mũng'ethanĩro wambĩrĩirie icera rĩao mwena wa Ikamba-inĩ merekeire gĩcũa-inĩ kambĩini cia gũtigĩrĩra nĩ matheremia ndũmĩrĩri ya gũtigĩrĩra President Ruto ndagacoka ta president wa bũrũri mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na wale wengine wanaamini. Makiri ma etĩkia a ndini ya gĩithĩramu kuma kona itiganĩte cia bũrũri nĩmeyumĩririe kĩroko gĩa tene gũtabania mahoya mũthigiti-inĩ ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Eid al-Adha, thigũkũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya mwanya ya kuonania wĩrutĩri kũrĩa etĩkia aya morĩtio kwĩhotha harĩ gũteithĩrĩria arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Ũmũthĩ nĩguo etĩkia a ndini ya gĩithĩramu megũkũngũyagĩra mũthĩ wa Eid al-Adha kũrĩa meyumĩririe kwa ũingĩ mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte kĩroko gĩa tene nĩguo matabanie mahoya ma thigũkũ ĩno. Kaunti-inĩ ya Isiolo, makiri ma etĩkia a ndini ĩno nĩmeyumĩririe mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte na iharo-inĩ cia mũingĩ. Sheikh Balal na Osman Sharif makĩũria arũmĩrĩri ao gũteithia andũ arĩa matarĩ, gũkũ makiuga thieya na gwĩkĩrĩrwo nganja kwa makamishna erũ arĩa mabatiĩ kwĩhĩtithio kũrarehe thieya wa ithurano iria ibatiĩ gũtabanio. Sherehe ambaye ni sherehe njema, tusisherekee sherehe ambaye haistahiki kwa sheria inshallah taala. Tezi ya kwamba wale makamishna ya IBC ambaye walibahatika kupitia interview na pia kupitia bunge, kuna pia dosari. Akiaria hĩndĩ ya mahoya maya kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa ekũnyitanĩire na etĩkia, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩahinyĩrĩirie bata wa thayũ wa bũrũri gũkũ agĩũkĩrĩra kũmbwo gwa kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, akiuga kĩama gĩkĩ gĩtirongoreirie kũrehe ũrũmwe. Imam Hussein Mohamed kuma Eldoret akiuga gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 kĩrĩ o haraihu. Wakenya waungane bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, bila kuangalia mahali wametoka. We don't want retrogressive political leaders ambaye wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Kuna hisia ya kisiasa ambayo una mvurutano wa kisiasa hapa na pale. Sisi kama maimams na watu wa dini na viongozi wa dini tunataka na tunaomba kila wakati nchi yetu ya Kenya iwe nchi ya amani. Pray to Almighty Allah that today that our leaders, that Allah guides them. They have a proper guidance from Allah. So peace prevails in the Republic of Kenya. Kaunti-inĩ ya Kilifi na Mombatha mĩhang'o yuma o ta ĩno, etĩkia a ndini ĩno ya gĩithĩramu makĩnyitanĩra na njĩra nene. Minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho agĩkinyia mahoya-inĩ maya. Kutakia tu Waislamu wote na Wakenya kwa jumla sikukuu njema na kusema kwamba hii ni siku ya kupendana, siku ya umoja, siku ya kusameheana. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga etĩkia a ndini ĩno magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa Eid nĩ matetete nĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mĩthigiti mwena ũyũ na oho ciĩko cia kũbunjwo na ũici wa mĩthigiti, makiuga nĩ gĩconoko kuona etĩkia a gĩithĩramu makoretwo magĩthutũkanio mwena ũyũ. Ardhi za msikiti zimeanza kuvamiwa. Ukienda msikiti ya Sagana Highway ilikuwa imeanza kugrabiwa. Bwenyenye wawili wanataka kugawa ardhi ya msikiti. Hivi juzi kuna vijana walienda kuvunja msikiti, madirisha ya msikiti wa ile msikiti. Tunakemea hiyo tabia. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tũgũikara ndeto-inĩ ĩyo ĩgiĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya gĩithĩramu na etĩkia a gĩithĩramu rĩrĩ makũngũĩire thigũkũ ĩno ya Eid al-Adha yũkire na umithio mũnene kũrĩ ahũri biacara ya wendia wa mbũri na oro hamwe na ng'ondu makĩhũrĩra ngita mũhuko na kahũa kao kwĩruha. Mwena wa Isili kũrĩa kũĩkaine na wendia wa nguo ũmũthĩ, thũgũrĩ ĩrĩa yuma mwena ũyũ nĩ wendia wa mbũri ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũgũri na wendia wa mahiũ ma gũthĩnja nĩyo yatinda mwena wa Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi, endia na agũri magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Mĩhang'o ya oro mũthenya mwena wa Eastleigh hamwe noguo nĩ ĩkũrũgamĩte na kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere no thũgũrĩ ya mahiũ ma gũthĩnja marĩa nĩ hamwe na mbũri ũndũ ũmwe na ng'ondu, na o mwendia ekũgeragia kũgucĩrĩria namba nene ya agũri nĩguo mahiũ make mathire. Tumeweza kuziuza hapa Eastleigh. Leo tumekaa na mbuzi kama 200 zimebaki hivi. Zimebaki mbuzi kaa 40. Unaona sasa vile zinauzikanga siku kaa leo. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao nĩ atĩ mahiũ maya mekwendagio gatagatĩ ka mũigana wa ciringi 8,000 na 16,000 na mũgũri egũthogoraga kũringana na mũhuko wake. Wana prefer mbuzi ndogo juu iko na nyama soft, na pia wanaangalia pembe. Kama pembe imevunjika haikubaliwi kusacrificewa. Sacrifice wanataka mbuzi iko complete. Yani si kiwete, macho iko poa, masikio iko poa, pembe iko poa. Ona kũrĩ ũguo onjoria nĩ makaĩte thũgũrĩ ĩno gũcoka na thĩ ĩkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, no ningĩ magatarĩria biacara ya ũmũthĩ ndĩkũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ. Hii mwaka mbuzi zimekuwa mingi sana. Sasa makastoma pia wako wengi pia, tunashukuru. Mambo iko fiti. Biacara ingĩ ikorirwo igĩka wega ũmũthĩ nĩ cia wendia na ũnori wa tũhiũ o ũndũ ũmwe na wendia wa mĩkwa ya kuoha mahiũ. Kila siku hapana, siku zingine unapiga 500, 200, 400, lakini leo pesa mingi hadi 4,000 kwa siku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next higher bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes On and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports, beyond passion. StarTimes, enjoy digital life. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ Ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacera hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Bũrũri nĩ ũragwo nĩ ciringi birioni 800 kuma kana kumana na thũgũrĩ ya wendia wa indo citakinyanĩirie ikĩro. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa kũhĩtana na wendia wa indo cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ. Njohi ĩkĩonekana gũtongoria thũgũrĩ-inĩ ĩno ta ũrĩa twamenyithio nĩ Mũmbi wa Chege. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 thirikari ĩratanya gũkinyanĩria waki wa unit 217 yake thoko cia kĩrĩu naho ĩgacĩrithie icagi nini. Nona ĩna kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ yahotire gũkinyanĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kũgerera ciringi birioni 87 iria yathũkirwo bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025. Kũringana na ministry ya waki wa nyũmba mwaka-inĩ wa 2023 unit 3521 nĩcio thirikari yahotire gũkinyanĩria maita merĩ kuma 1390 iria ciakinyanĩirio mwaka-inĩ wa 2022. Mimi nimetoka kijiji ya Liara Mkulu kwa Njenga. Mimi nimekuja hivyo, nyumba nimepata imepangwa. Mimi nimekubali kuingia, nimeingia. Lakini ingalau mtanipea mahali pa kuweka kipanda, niuze hata njugu, niuze hata mahindi, ndio pia mimi nichangamke. Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Tuliosema ya kwamba Wakenya wapate makao ya heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Nona gukiri uguo matanya ma thirikari ma gwaka unit 250 matirĩ marakinyanĩrio. Approval kana budget ya mwaka ũyũ nĩ twahetwo 64 approval ya 64,000 I mean 64 billion he mwaka ũyũ no no ũguo tũrathiĩ tũgĩcioyaga nĩ tondũ ndũrĩha mĩako yothe kahinda kamwe, koguo nĩ mbia ũrathiĩ ũkĩũnganagia no ciĩna commitment during that entire year. So no ihane ta ciĩ nyingĩ no ti nyingĩ. Ona budget ĩno ĩkĩongagĩrĩrwo no kũrĩ ona iremithia cia ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno gĩtũmi gĩa thirikari gĩa kũhũthĩra imwe cia mbeca ici gwaka thoko cia kĩrĩu ũgĩkĩrĩrwo cuke tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Tũgacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũtukanio ũcio wa mbica ya riboti ĩrĩa ngũgũthomeire na riboti ĩrĩa ĩgũbatiĩ gũgũkinyĩra no nĩ ĩgũkorwo ĩgũkinyĩra ihinda rĩtarĩ coho. Reke twambe tũmũrĩke riboti haha ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti cia ya gũkorwo ũgwati-inĩ wa kwaga gũthiĩ na mbere na gũthoma thutha wa itua rĩa thirikari kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa mathukuru magayagĩrwo. Na ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ihinda-inĩ rĩu wokĩrĩire mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ mũthutũkanio harĩ indo iria araheana icigo-inĩ ngũrani mũbango-inĩ wa kũhe hinya mũingĩ matũũra-inĩ. Itua rĩa thirikari kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ rĩtiamũkĩrĩtwo wega nĩ mũingĩ na atongoria arĩa marauga atĩ ũyũ nĩ ũgwati ũkũrĩire maitho ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025 na 2026 ciringi birioni 3 nĩ cieheretio harĩ gĩthomo gĩa thukuru cia thekondarĩ, ciringi birioni 2 cikeherio gĩthomo-inĩ kĩa JSS, ciringi mirioni 900 cikeherio gĩthomo-inĩ gĩa thukuru cia mũthingi na ciringi mirioni 600 cikeherio mũbango-inĩ wa kũheana irio kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ. Mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kioni akiuga atĩ rĩrĩ nĩ itua rĩrĩ na ũgwati mũnene. Hii leo hii ni boma gani haina mtoto ambaye anatakikana kwenda shule lakini wazazi hawana uwezo? If for nothing else, a person who can help my grandchild, kwa sababu mimi sina kupatia mtoto yangu, lakini nikimpatia elimu iko sawa. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria a matũũra thĩinĩ wa kaũntĩ ya Embu, Kĩoni ningĩ nĩokĩrĩire mũnini wa President Kithure Kindiki akiuga atĩ nĩarathutũkania Akenya mũbango-inĩ ũrĩa akoretwo naguo wa kũheana ũteithio matũũra-inĩ. Kapsabet anapatiana posho mill na boda hapa posho. No Kĩoni augĩte atĩ thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩtua matua matarateithĩrĩria mũingĩ, na ũguo akauga atĩ Jubilee nĩ ĩkũnyitana na atongoria angĩ gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto agwathana itĩna rĩmwe. Hii Wakenya ambao wameamua, hata yeye mwenyewe akiwa ndio chairman wa IEBC, Ruto ni wata. Hakuna kura inaibiwa huko, kura inaibiwa hapa kwa polling station. Kwa hivyo ule karani mwenye anaendesha gari ya serikali, returning officer, presiding officer, wote tuko gaga na tuko na macho. Hamwe na ũguo Kĩoni nĩ augĩte atĩ mĩario ya Ruto ya kuga atĩ nĩ akahota gĩthurano tondũ arĩ thirikari-inĩ nĩ dalili ya kuonania atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩbango ĩigĩtwo ya gũtigĩrĩra gĩthurano gĩtigakorwo kĩrĩ kĩa ma na waragania. Na anasema niliwashinda nikiwa nje, sasa niko ndani, mtanichinja kwa njia gani? One thing akumbuke, hakuingia pale akaibe kura. He is actually confessing ya kwamba anataka kuiba kura. Kweli si kweli? Na ndio tunasikia watu wanapatiwa vitambulisho kihorera horera huko kwa Somali, huko pande ile na huko pande ya Tana River. Lakini alete kura, alete vitambulisho, aruke wapi, aende wapi, yeye ni wa wanta. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Reke twambe tũcokerere riboti ĩrĩa ngũgũthomeire hau gabere. Bũrũri-inĩ ũragwo nĩ ciringi birioni 800 kumana na thũgũrĩ ya wendia wa indo itakinyanĩirie ikĩro, na ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa kũhĩtana na wendia wa indo cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege. Thũgũrĩ ya indo itakinyanĩirie ikĩro arĩ ũndũ ũkoretwo arĩ mũigua kũrĩ honge itiganĩte. Anyiti itemi matongoretio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na indo ngungo Anti-Counterfeit Authority nĩ mahananĩtie thũgũrĩ ĩno no toi. Implement the tool we tested. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhĩtana na thũgũrĩ ĩno, riboti nĩ yonanirie bũrũri wa Kenya ũragwo nĩ ciringi birioni 800 o mwaka kumana na wendia wa indo ngungo. ACA estimates that the value of illicit trade in Kenya is about 800 billion shillings, or about almost 10% of your GDP. And this impact is widespread and deeply felt. And we are doing this not for ourselves. We are doing this because of that consumer, that innocent man walking on the street, going to buy goods or purchasing something that may be harmful to his health. Riboti ĩno oho no yonanĩtie njohi nĩyo ĩtongoretie thũgũrĩ-inĩ ĩno, njohi mũthemba wa ndibei ĩgĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 50, njohi mũthemba wa bia ĩkĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 47, whisky na gĩcunjĩ kĩa 42, vodka na gĩcunjĩ kĩa 36, gin na brandy ikĩrĩkana nĩcio ithe makĩria na gĩcunjĩ kĩa 23 na 19. Again, expected, the longest bar there, that 6%, they tell us it is the customers. It is the customer who is demanding to get a cheaper product. It is the customer, therefore, who is willingly buying. Ũthuthuria no wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa Akenya mena ũtaũku wa thũgũri ya wendia wa indo itakinyanĩirie ikĩro. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kaunti-inĩ imwe ũkĩonania gĩcunjĩ kĩa 98 kaunti-inĩ ya Busia mena ũtaũku, Machakos gĩcunjĩ kĩa 90, Garissa gĩcunjĩ kĩa 66, Mombatha ina ũtaũku ũrĩa wĩ thĩ makĩria na gĩcunjĩ kĩa 63. There are two big giants coming in, China, but look at Kenya, which tells you that Kenya is also doing their own game inside here, physically, but not so hugely online. But they are physical. Uganda, and not the link with the Busia that have just presented. Mwaka-inĩ wa 2020 gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana honge-inĩ itiganĩte nokĩo kĩarĩ na ũtaũku wĩgiĩ thũgũri ya wendia wa indo ngungo sekta-inĩ ciao, no rĩu ũthuthuria wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 71 nĩkĩo kĩna ũtaũku. Ũngĩgũra kĩndũ ũramenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo rĩthiti kana kĩrĩa twĩtaga warranty, nĩ iria ikoragwo ĩgĩkũrũgamĩrĩra kwa ihinda atĩ kĩndũ kĩu kĩngĩthiĩ kĩrehe thĩna nĩ ũgũcoka. Tiga gwĩtĩkĩra kũhenio atĩ ndũngĩheo rĩthiti kana ndũngĩheo warranty ĩyo, insist na waga kũheo thiĩ nduka ĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana kĩa Akenya nĩ marĩ magũra indo ngungo matekũmenya, gĩcunjĩ kĩa 86 gĩkiuga mangĩkorwo na ũmenyo wa kũigana no metheme kũgũra indo ngungo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhĩtana na indo ngungo Dr. Robi Njoroge akiuga nĩguo gũbatarania mũingĩ ũhĩgio ciĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũmang'etheire harĩ kũhũthĩra indo ngungo. And then the mindset needs to be changed, and then we need to work with the online platforms as well, so that it's a complete holistic approach to this. That's the only way we can tackle this. That issue of how do you identify a counterfeit from fake, we are collaborating with brand owners so they can train our agencies and particularly our law enforcement officers. Nĩ tũramũria mwĩ consumers, rekei tumenye indo iria tũhũthagĩra ikoragwo ihana atĩa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩ haha ya kĩeha. Ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na 5 nĩ makuire thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki gĩcagi-inĩ kĩa Mwenji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwaki ũyũ ũtuthũkire ciana ici irĩ toro mathaa-inĩ ma kĩroko, na kũringana na aikari mwaki ũyũ ũtuthũkire aciari a ciana ici matarĩ kuo amu nĩ magũthiĩte gĩbarũa, na igeria rĩa kũhoria mwaki ũyũ nĩ rĩringire ihiga. Sisi tulikabiliana na moto vile tungeweza na tukaweza kuzima moto, lakini jambo la kushangaza la kwamba ambao limetutia hofu, tumepoteza watoto wawili ambao ni watoto wachanga, watoto wadogo. Hilo ndilo jambo la kushangaza. Upande wa polisi wamejifuruta tangu hiki kitendo wakati kilitendeka. Ni masaa kama 3 yameenda saa hii, yamepita, hatujapata usaidizi wowote. So already we have lost 2 kids and they were left at home. Their mother and father, they were not there, so we cannot determine the cause of fire. So unless now the investigation agencies to come and tell us actually what really transpired to this. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ bajeti, na nĩ tũkũheana macakaya maitũ kũrĩ bamĩrĩ ĩyo na tũgakĩmahoera thayũ mũingĩ. Na tũmũrĩke ciĩgiĩ bajeti, thirikari ĩkũhũthĩra ciringi tririoni 1.1 kuma bajeti-inĩ harĩ kũrĩha ngombo iria cioetwo kuma honge itiganĩte harĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Ũyũ arĩ ũguo arĩguo mũigana ũrĩa mũnene mũno wanarĩhwo harĩ ngombo. Ũritũ wa kĩmbeca harĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna ndũrathiraga hau hau, kuona mwaka-inĩ ũyũ thirikari ĩratanya gũkomberera kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi bilioni 876 nĩguo gũkinyanĩria mabataro mayo. Kuria muigana wa ciringi bilioni 591 igũkombwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ atũthathaũrĩire maũndũ maya na ĩno haha riboti. Nĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 ĩrĩa ĩkirie gũthomwo kiumia gĩũkĩte nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi, na ĩrĩa nĩyo nene mũno yanathomwo ĩrĩa mũigana wa ciringi tiririoni 4.2. No bajeti-inĩ no mbĩgĩga ya mathirĩ ma bũrũri o rĩngĩ ĩkaritũhĩra ciande cia Wanjikũ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna bũrũri wa Kenya ũgĩtanya kũhũthĩra ciringi tiririoni 1.1 irĩ mbeca iria ikũhũthĩka kũrĩha ngombo cia bũrũri. Kuongerereka kwa bajeti harĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna kũrĩa bajeti ĩno yongererekeire na makĩria ya ciringi bilioni 300 kuma ciringi tiririoni 3.9 mwaka-inĩ tũrĩ wa kĩgĩna gũgacũngĩrĩria bũrũri wa Kenya gũkorokera ngombo na makĩria kũrĩa thirikari ĩkũbatara gũkomberera mũigana wa ciringi bilioni 876.1 nĩguo gũkinyanĩria mabataro matiganĩte. Yes, there were times when we had challenges, but where we are, we don't have a problem with debt sustainability. The numbers are there. The figures are there. Even the IMF has the figures. World Bank has figures. We have been rated out there. The problem we have is about liquidity. From 2034 to 2048, we don't have any loan to pay. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkombwo, ministry ya kĩgĩna yendekithĩtie gũkomba ciringi bilioni 284.2 kuma nja ya bũrũri, gũkũ ciringi bilioni 591.9 igĩkombwo mabengi-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcokia bũrũri ũgwati-inĩ wa Kenya kawaida na onjoria kũimwo ngombo kuona mabengi macagũraga gũkombithia thirikari thĩna ũrĩa kaingĩ ũhatagĩrĩria aigithia. That we have borrowed for the last few months 1 trillion Kenya shillings. The entire President Kibaki's 10 year, he borrowed less than 1.2 trillion Kenya shillings. It means we are borrowing in a few months what Kibaki borrowed in 10 years. Kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa hau kabere ũratungataga ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti mbunge-inĩ, Kenya yaya gũtũũra ĩcangacangaga gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa woi na ũrĩhi wa ngombo kũrĩa njoherera iria ibataraga gũcokio ithiaga o ikĩũmbagĩrĩra. This issue of debt, if we are not progressive enough and prudent enough as a country, in just a few months to come, we will see the ramifications. We do not want Kenya to be a case study like Sri Lanka in the year 2002, in the year 2022, 2023. The primary reason was debt. That is irresponsible statement. It is irresponsible, it can cause panic, and it should not come from someone who has chaired Budget and Appropriations Committee. Thengia ngombo ici, thirikari ĩkambĩrĩria kwĩyũmbĩrĩra mathiirĩ ona makĩria kwa mũhiano ica ikuhĩ gũkiumbũka atĩ rũhonge rwa kĩgĩna rũkoretwo rũkĩoya ngombo cia hitho kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa maguta kĩa RMLF. Ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩgĩkomba mũigana wa ciringi bilioni 62. That is a making of a big scandal in Kenya. Because we are borrowing money at a fuel levy, the money that would have been collected for the next 7 years. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mathabu-inĩ mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũrakomba mbeca iria iroka budget, no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando. Na mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno, ũkaigua kiugo kĩarĩkanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ, ũgachunguza. Harũni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ihinda ritũ rĩega rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. I Naitwa Mama Masi. Naitwa Elizabeth Jambi. Nafanyanga kazi ya kufua. Nimekuwa mama fua kwa miaka 16. Nimeifanya for 3 years. Wazazi wangu hawakupata pesa ya kunisomesha kwenda shule ya upili. So nikaanza kibarua ya kufua nguo. Napenda kazi yangu juu ndio nategemea. Na nafurahianga juu hiyo ndio inafanya napata kila kitu yenye nataka, kwa nikipata pesa ndio watoto wangu wanakulia hapo. Nimekuwa na challenge wakati nimekuwa nikifua. Unajua ukienda kwa wakati umepewa kibarua utapata sabuni tofauti tofauti. Na mtu amekuita amekuambia enda kulipa kiasi hii ya pesa, lakini ukienda utapata mtu amekuletea nguo nyingi. Sasa hiyo ndio challenge inanipata. Sasa kama nilikuwa nimemuitisha 1000 naenda napata hizo nguo ni nyingi. About Ushindi napenda kwa maana hainichimbui mikono. Juu sabuni zingine nikitumia kwa kufua, huwa inanichimbua chimbua mkono, napatwa na vidonda. Inakuwa ni ngumu kwa sababu kesho yake pia nafaa kuamka niende kwa client mwingine. Wale wa mama wengine wale wanafua wanafanya kibarua kama mimi ya kufua nguo kama mama fua. Mimi naweza wa advise kwa hii sabuni. Hii sabuni inakuanga mzuri sana. Haichimbui mtu mkono. Kama nguo iko na stain yake inatoka haraka. Unasigua tu, alafu inatoka tu. Hautumii sabuni mingi, ukipaka tu kidogo hivi pofu yake iko nyingi. Unaweza tumia for 2 weeks hivi. Iko na nguvu zaidi. Inanukia vizuri. Na iko na pofu mingi. Na uchoki sana kuitumia. Hata wamama wenzangu na waelimisha watumie hii sabuni. Kuna wadosi fulani nimeenda nikawaambia sabuni ile mzuri iko na pofu ni sabuni ya Ushindi. Na wamefurahia sabuni yenyewe. Ushindi inatosha. Ushindi inatosha hii hapa. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, ngoragwo ngĩnyitanĩra nawe kiumia rũcinĩ kuma thinacara kinya thaa 4 thĩinĩ wa program ya Itaha rĩa Muoyo. Rĩu kuma twambĩrĩrie Itaha rĩa Muoyo nĩ mĩaka 25, ndoiga mĩaka 25 years, tha cia Ngai igakorwo cirĩ hamwe na ithuĩ. We wĩ mũira, Ngai aneka maũndũ manene ngagega nawe ũkagega. Kiumia mweri 8 wa June ikirugama thaa 7 ukai tururungane kuma kona ciothe haha PBB Victory City Primary School haha Ngara, tuke tururungane twire Ngai miaka 25 mwathani waneka maundu manene. Njitagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Ngai arotura ari Ngai waku, ari igai riaku, ari uteithio waku tene nginya tene. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na tũgũthiĩ na mbere na riboti ĩgĩmainie na bajeti. Kiumia kĩmwe mbere ya minista wa kĩgĩna John Mbadi athomete bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2025 na 2026, ũmwe wa maũndũ marĩa akenya magakorwo marongoreirie nĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkagaĩra ũrĩhi wa mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ na mahũthĩro ma thirikari, kuona makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa bajeti ĩyo gĩkarongorerio gũthiĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara na mahũthĩro ma thirikari. Maya nĩ ona thengia wa mũbango wa thirikari kũnyihia kĩgĩna gĩkĩ kũrũmĩrĩra moritũ ma ũtonga wa bũrũri marĩa makoretwo bũrũri-inĩ. Tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Mora wa Gunya. Kuma mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya mumo wa Gen Z mwaka mũhĩtũku makĩmenereria ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ũndũ ũmwe na magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto anĩrĩire mũbango wa kũnyihia namba ya aruti wĩra a thirikari makĩria wabici-inĩ yake ta ĩmwe ya njĩra cia kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, makĩria kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga ũrĩhi-inĩ wa mĩcara. You are doing this and you're telling everybody in the country to tighten their belts, to adjust their lives, that times are hard. But times are only hard for the workers. Everybody else is swimming in money. No mũbango ũyũ ona kũrĩ ũguo ũkoretwo ũrĩ kĩrĩma kĩnene harĩ thirikari kwambata kuona kuma ihinda rĩu president athiĩte na mbere kuongerera namba ya atari yake arĩa makinyĩirie 20, ũndũ ũrĩa wahithũririo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi Katoo Ole Metito arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmenererio na njĩra nene nĩ atongoria mũng'ethanĩro makiuga thirikari ndĩrĩ na ũndũ ĩbangĩte kũhingĩria Akenya. As we speak right now, ameongeza advisors wake ni wengi kabisa. Hao advisors wake hata hawana ofisi, wanafanyia mkutano kwa WhatsApp group na wanalipwa mamilioni za pesa, ilhali madaktari wetu UHC workers hawajalipwa, wamefukuzwa. Igũrũ rĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kũng'ethanĩrwo na kĩbarũa gĩa kũhingia na gũkinyanĩria ngirimiti itiganĩte iria yekĩranĩire na kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ KMPDU. Ũndũ ũmwe na cia arutani nĩcio KNUT na KUPPET kuona no nginya ihingio ta ũrĩa ciĩkĩranĩirwo. Mothe maya arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũbango ũyũ wa thirikari. For us as KMPDU, we don't take those wage bill discussions seriously. As a union, our work is to push to get more money for our members. There's no single day an employee will say that now I have money. Even last year, in the last year Labor Day celebrations, the president increased the minimum wage by 6%, and employers have not even implemented it. Mũbango ũyũ na kũrĩ ũguo ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ thirikari kuona nĩguo kũũkinyanĩria amwe a aruti wĩra mũingĩ mangĩcũngĩrĩrio gũtigithio wĩra. Igũrũ rĩa kũrũgamio kwa mĩhang'o yothe ya wandĩkani thirikari-inĩ makĩria kuona gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa bajeti ya bũrũri gĩthiaga kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra. 1 million people employed in the public sector are taking away 50% of the revenues we are collecting. And just remember, before you forget, is that for every 10 shillings we collect, 7 shillings should be going to paying debt and the interest that come with that. So already that mathematics has already fallen apart. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũng'etherwo nĩ gĩkundi kĩa arigitani arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango wa UHC hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuona makoretwo magĩtabania mũgomo kiumia nja wa wabici ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na mbunge ya bũrũri makĩenda gũthing'ĩrĩria thirikari ĩmandĩke wĩra, ũndũ ũrĩa Minister Aden Duale ahinyĩrĩirie gũtirĩ na bajeti ya kũmandĩka. We cannot be boasting in every other public holiday how we are the largest economy in the region and the 6th in Africa, but it's only in podia that we are saying that in the people's pockets we are still being paid very poorly. Itemi-inĩ o rĩrĩ rĩa kũgeria kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, mũbango wa kwendia imwe cia honge cia thirikari nĩ ũthugundĩtwo kwa ihinda kũrĩa honge itiganĩte ta KICC, New KCC, KPC, kambuni ya gũthĩa mũcere ya Mwea hamwe na ingĩ ciamũrĩkĩtwo gũkorwo ikĩendio nĩguo kũhonokeria bũrũri mabirioni ma mbeca iria ithiaga kũramata honge ici. The Attorney General gave a legal advice to the National Treasury not to appeal the High Court ruling due to unconstitutionality grounds based on public participation. No mĩhang'o ĩno nĩ ĩringĩte ihiga thutha wa igoti inene gũteanĩria watho ũrĩa thirikari yahũthĩraga gũtabania wendia wa honge ici, noguo rĩgĩcũngĩrĩria thirikari kwamba gũteanĩria mũbango ũyũ na kũhũthĩra watho ũrĩa warĩ wa tene wĩgiĩ wendia wa honge cia thirikari, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩkĩtie gũkomborithia imwe cia kambuni cia cukari gĩtarũ-inĩ kĩa Western Trans Nzoia, Muhoroni Chemiril hamwe na ingĩ arĩ itemi-inĩ rĩa kwehereria thirikari ngarama ya kũrũgamĩrĩra na kũramata kambuni ici. The government of Kenya, through the Ministry of Agriculture and Livestock Development, has leased 4 state-owned sugar factories as part of a broader plan to boost efficiency, reduce debt burdens, and revive the struggling sugar sector. Kana mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũciara matunda na kũhotithia thirikari kũnyihia ngarama ya mahũthĩro ma thirikari nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. No kũrĩ Akenya na atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro gĩkĩ no kĩroto gĩtangĩkinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. President William Ruto nĩ orĩtie bengi na honge ingĩ cia ũheani wa motungata ma kĩmbeca kwerekeria icoka ciacio harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie gĩtaro-inĩ kĩa Afrika itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na morũrũ ma ũhagũku wa rĩera. Ruto augĩte ihinda nĩ rĩkinyu rĩu gĩtaro kĩa Afrika gĩcũranie kũhũthĩra bengi gĩtaro-inĩ gĩkĩ gwetha anja cia morũrũ ma gũthũka kwa rĩera. Rĩrĩ thĩna ũyũ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra thĩ yothe na kũrehe moritũ maingĩ. Morũrũ ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na gũtũngia Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ mĩnyamaro, mĩiyũro, ng'aragu na ikuũ igĩthiĩ na mbere na gũthinĩkania iroto cia gũkũra kwa mabũrũri maingĩ. Africa 50 can help. Itemi-inĩ rĩa gũcokia rũĩ mũkaro na kũhitha Afrika rungu rwa ibũrũri rĩa wagĩrĩru wa rĩera, mũtongoria wa bũrũri William Ruto arauga bengi na honge cia ũheani wa motungata ma kĩmbeca gũthukĩra kĩgĩna kĩiganu makinya ma gwetha anja ya morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. With a projected population of nearly 2.5 billion by 2050, Africa represents the most significant emerging market globally, with unparalleled potential to become a global hub for green industrialization powered by renewable energy. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mũcemanio wa Africa Green Industrialization Initiative, Ruto na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera ya atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika augĩte kĩhonia kĩa mathĩna ma ũcenjia wa rĩera kĩa gũkorwo thĩinĩ wa honge cia ũheani wa motungata ma kĩmbeca na ihinda nĩ ikinyu Afrika ĩcũranie kũgera gacĩra gaka kũgitĩra rũciũ. Our installed renewable energy capacity is 67 in stark contrast to China's 1,400 gigawatts. This disconnect between Africa's vast resources and limited outcomes is a reflection of deep-seated structural barriers and the misalignment of global investment flows. Gĩtarũ kĩa Afrika gĩthiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ ũgwati wa ũcenjia wa rĩera, namba nene ya andũ na wongerereku wa iganda igĩkuruhanio na thĩna ũyũ. Ũmũthĩ Ruto akĩhoya kũgĩe na ũcenjia wa watho na mĩtaratara nĩguo gũkuruhania honge na kambuni cia andũ kĩũmbe mbara-inĩ ĩno.